akona mũranjigua njĩka ũguo. Ndoka haha ndagĩka nini nĩ cia rũgano rwa mũtumia mũrata witũ wa kuma kũrĩa Kenya. Ndirekĩrĩte rũgano rwake ira ngenda mbende mũgeithie mũkĩrĩega. Ndauga nĩ ngũingĩra live haha tũtarĩrie rũgano rwa mũtumia wĩ gũkũ gwĩtagwo India. Na gũkũ India kwĩna mũtumia wĩna thĩna gũkũ, na nĩ ndĩmũĩ tondũ kwĩ hĩndĩ ahoete ũteithio matanoka India. Unfortunately ndeciragia itanoka India ndiamenyaga India nĩ ĩkoragwo ĩ nene to a certain level, no mũkorwo mũitũra rĩmwe na mũndũ no ndũĩ kũrĩa arĩ, kana njuge ndiamenyaga atĩ nĩ kũrĩ state nyingĩ gũkũ. Na rĩrĩa ngũkaga kuma Qatar mathaa ma mũthenya, ngwĩciragia thibitarĩ ĩrĩa aroigaga mwana wake ahurũkĩire nĩ ĩrĩa njũĩ ĩ hakuhĩ na kĩwanja kĩa ndege gũkũ gwĩtagwo Delhi. Unfortunately ndacoka ndakora kũrĩa arĩ, gũthiĩ na ngari nĩ mathaa 18 hours kuma gũkũ nginya kũrĩa arĩ. Ũndũ wa kerĩ, we kuma kũu arĩ gũkinya gũkũ ndĩ no okire na ndege, na nĩ thabarĩ ya ithaa rĩmwe na nuthu, 1.5 hour nĩgetha akinye gũkũ. Koguo tũrĩ India no India kũndũ kũraihu. Ndageria gwĩciria ũhoro wake ndona ũrĩa ingĩka wega nĩ tũmũrehe haha tũgerie kũmũgucia haha atarĩrie rũgano rwake. Na mũthenya wa ira ndirekĩrire rũgano rũu oro haha, na ndarwĩkĩra nĩ akũnjĩraga nĩ mũhotete kũmũtũmĩra ciringi anga 150. Yesterday nĩ tũrekaga challenge ya ciringi 100, no nĩ tondũ watha cia Ngai nĩ mũhotete kũmũhe kĩndũ 150 ũrĩa we andarĩria. Na ndona nĩ wega korwo twahota tũmũhũrĩre thimũ tondũ gũtirĩ njĩra ĩngĩ rĩu tũngĩka. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ thibitarĩ ĩrĩa mũirĩtu wake akuĩrĩire ndangĩhota nĩ atunyĩtwo documents cia gũtravel. Koguo ona tũngĩmwenda oke gũkũ Delhi gũkũ ndĩ, thibitarĩ ndĩngĩmwandĩkĩra marũa ma clearance na ndĩngĩmũnengera passport. Na nĩ wĩ gũkũ ona ngĩthiũrũrũka o kũrĩa guothe ndĩrathiĩ, wĩ mũgeni mabũrũri maya ndũngĩthiũrũrũka ũtarĩ na passport. Ũthiũrũrũkaga na ĩno nĩgetha ona ũngĩcemania na mũborithi barabara akũrũgamie ũmũneaga passport, we ũkamwĩra we wĩ foreigner ũkiumĩte bũrũri wanyu ũgoka gũkũ na ũgakĩmũonia gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke gũkũ. Rĩu ũtarĩ na passport ndũngĩkĩhota gũtravel. Na nĩkĩo ndona nĩ wega njĩte nyina wa Jennifer nĩ mũirĩtu ũrĩa ũrakuĩrĩire gũkũ India. Akua aratiga mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo tondũ ũndũire wao ugaga mũndũ akua mwĩrĩ wake ũgakorwo weheretio na mathaa manini. Thibitarĩ ĩkĩheana mathaa 72, mũirĩtu mwĩrĩ wake ũgĩthamio ũgĩtwarwo Kenya wĩ kũrĩa KU. No rĩu mamu wao na kana gake kanini karetwo atĩa Faranja. Mũirĩtu ũcio mamu wao na kana gake matingĩhota kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ wa India tondũ mena thirĩ. Nĩ thirĩ mũnene, no niĩ nĩ njũĩ atĩ ũtukũ wa ũmũthĩ no tũmatuĩkĩre kĩrathimo. Me kũraihu kana me gũkuhĩ no tũmatuĩkĩre kĩrathimo. Ngwendaga ũnjĩtĩkĩrie nyone kana nĩ nguona mũtungatĩri ũyũ. Actually mamu wao nĩ mũtungatĩri etagwo Pastor wa Rũgũrũ. Ndĩmũhũrĩre thimũ yake nĩ ĩrarengarengeka kũrĩa arĩ. Hello, bwana asifiwe.
Mwathani akumio. Amen. Riu ndakuhurira day live tondu ni ngukwirite ni nguingira live nguhurire thimu. Tondu kuria uri ndacoka kumenya ni kuraihu muno na kuria ndi. Muno makeria. Na kuri kuraihu uguo no nemo ni guka kuu uri. Na onawe no uremwo ni guka ni o kuria ndi ona angikorwo ndi guku India. Niguo. No ngwendaga tutaneka undu o wothe. Aya no kenyihie thimu iyo. Unyihie volume nigetha tuiguithanie. Ndanyihia nibeheria. Niweheria? Good. Leo Kenya he andu aya ndagika imwe macie rugano rwaku. Ni muramuigua Kenya ndukambe kwaria njigwe kana marakuigua ni muramuigua andu Ngai. I'm trying my best. Uria Dio kana muramuigua akona muramuigua munjire. Taria hanini ta magaithie. Nenda magaithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtagwo Mĩrĩ wa Rũgũrũ kana nyina wa Jennifer ũcio ũratũtigire. Mĩrĩ wa Rũgũrũ nĩ ũguo abotige hanini nyita oro ũguo nĩ marakuigua. Ndĩrenda atĩrĩrĩ. Ndĩrenda wambe ũtũhe namba yaku ya M-Pesa. Nigetha ndĩmĩkĩre haha. Nigetha ngoro ya mundu ũngĩigua nĩ akwenda gũkũnyitirĩra o ũgĩtũheaga rũgano rwa Jennifer rĩ. Niguo. Akunyitirĩre. Nĩ ndĩramenya ndĩna ihinda inini muno gũkũ India. Na niĩ kĩrĩa gĩtũmire nyume actually ndege ĩrĩa ndĩraumaga nayo Qatar. Ĩrarĩ ya hwaĩ-inĩ. No nĩ ngugĩte ngũka tene na nĩkĩo gĩtũmire njũke tene muno. Tondu ngwĩciragia wĩ thibitarĩ ĩrĩa njũĩ Apollo ĩrĩa njũĩ ĩgũkũ Delhi. Na tondu ndiramenya rũciũ nĩrĩo twetereire report ya Apostle John Paul. Niguo. Rĩu nĩ ngũkoragwo na ihinda iritũ muno nĩ nguonaga na niĩ ndiramenya ndingĩikara gũkũ makĩria ma thikũ ingĩ igĩrĩ. Tondu nĩ ngũkĩenda gũcoka bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makwa ndigĩte. Rĩu ngwendete gũka tene nigetha tuonane nawe na nĩ njũĩ nĩ wakora missed call ciakwa cigana ona tondu nĩ ũrahũrĩire muno ndĩ Qatar na ndĩrakwĩra ndacoka nĩ ngũkwarĩria. Niguo nĩ weka wega. No rĩrĩa ndakĩigua wĩ kũraihu ndauga njĩrĩra ingĩka njega. Nĩ ngũhũrĩre thimũ ũguo ndĩrakũhũrĩra. Ũtaarĩrie rũgano rwa mwana waku. Niguo nĩ ma. Angĩkorwo Mwathani nĩ agũteithia a Kenya aitũ arĩa matwendete. Makũnyitirĩre. Niguo ma. Angĩkorwo Mwathani no ahutie thirikari itũ ĩkũnyitirĩre. Angĩkorwo Mwathani no ahutie andũ a wendi mwega makũnyitirĩre. Kĩu nĩkĩo gĩgũkorwo gĩgĩkeno gĩakwa. Ũtige gũikara bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni. Wĩna thĩna. Tamba tuhe namba yaku ndĩmĩkĩre haha. Nĩ 07 012 Nĩguo? 070 12 62 053. Tareke jokere 0701 262 053. Mareto ma M-Pesa no? Mere gadito. Kuri kũndũ gwĩtagio marĩtwa mothe. Niguo Mere wa Rũgũrũ gadito. Mere wa Rũgũrũ gadito. Aratakwa. Reke nyambenjereria andũ aya ndagĩka ĩmwe. Ũrũgamĩte oro hau ndũkamakene ngũhũrĩire. Ndenda kwamba gũthaitha andũ aya tondu nĩ njũĩ nĩ manjiguaga. Niguo nĩ ma. Ndamũthaitha andũ a Ngai. Reke tũnyitirĩre mũtumia ũyũ. Niĩ nĩ njũĩ gũkorwo wĩ stuck bũrũri-inĩ wa ũgeni nĩ kuuga atĩa. Nĩ njũĩ nĩ ruo rwĩho na nĩ ruo rũnene.
ndamuthaitha tondu ni njui igana rimwe riaku ciringi 200 ciringi 300 ciringi 50 ngiri yaku no iteithie mutumia uyu rucio agithie thibitari yo yoete maratathi make mothe na makana karia karatigirwo ni nyina kana kau kena miaka igana kena miaka 3 kana kau ka miaka 3 gegwo ku India gataramenya ni atia guthiete kana gatiramenya ate mamu wao ni eherete gagithaka gatiramenya ate mamu wao ni akuite korwo twahutio utuko wa umuthi okiria ungikorwo wina kio we umunyitirire nikio getuma heane namba iyo ya 0701 262 053 namba iyo niyo 07012 07012 62 053 Thegio muno na ndirona andu maranjira ni maratuma kiria kinini mena kio ndirenda nyambe ndimahe ndagika imwe macie rugano rwaku na matagi andu aria othe umuthi ndiguiguite thaita guka live na nikio kuhete murata wakwa witagwo Ruthu wa Mamurai Facebook yakwa no ndacoka ndona nigukorwo na ihinda iritu muno thiku ici igiri ndi guku India ndaga gwika u kaba tuteithie mutumia uyu na Ngai witu ni ekumurathima ndamuthaitha tondu ni njui ni munjiguaga mweshimwa soro okiria mundu enakio ona ko ni igana rimwe ona ko ni 200 tugithie na mbere na kuigua rugano ruru we nawe tumaga kiria Ngai witu akuhete tamaka urajirite rekenya be ndahirire ndeto urajirite becia thibitari ni cigana milioni 1,500,000 koguo Ngai angikuhutiria andu 1,500,000 makuhe 1,000,000 we rucio ungigakorwo ukiriha thibitari uinuke mucii tiga kumaka riu ndirenda na gitio kinene ugeithia andu aya no mataririe rugano rwaku pastor na ndukamake wiyumiririe ni sawa njĩtagwo Mĩrĩ wa Rũgũrũ njĩtagwo mama Jennifer kana mama Vero Vero nĩ ũrĩa mũkũrũ wĩ wa tũirĩtu twĩrĩ nĩ ũrĩa ũretirwo twĩ gũkũ India wĩ nyina wa tũirĩtu twĩrĩ tiga kũrĩra tũgũthiĩ o kahora ndĩ nyina wa tũirĩtu twĩrĩ kwanyu nĩ kũ abo matarĩrie kwanyu nĩ kũ nĩgetha makũmenye nyumĩte itũũra rĩa Nyahururu Ng'arua Karambi ndĩ nĩkuo ndathomeire na ngĩcoka ndakĩneneha ngĩikara Nairobi no ndaciarĩirwo Thamburu no thutha wa macio mothe Ngai nĩandeithirie ngĩkĩgĩa Jennifer na ngĩkũra ona rĩo na kũmathĩna na agĩcoka akĩingĩra cukuru na akĩingĩra arĩkia 8 akĩingĩra form 1 na agĩcoka akĩrĩkia no rĩrĩa arĩkirie agĩũka mũciĩ ndakorirwo eka kothi ona ĩmwe nĩrĩo kĩra mũciĩ akĩnjĩra manine sikia mimi nyonge sisikito tote na nĩmagatiokĩraga rĩmwe nĩrĩo mwana wakwa anyitire nda o ũrĩa ciana ikĩnyitaga nda ta iria ingĩ mauma cukuru nĩrĩo njĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ mami niko na ingae hapa ngamera hiyo ngae tutaenda kuona daktari tũgĩgĩthiĩ tũkĩona ndagĩtarĩ akiuga asa rĩrĩa gaciara-rĩ ngai icio nĩ itehera nĩrĩo ihinda rĩrĩa agĩciarire ngai ciokire ta 10 nĩrĩo ndakĩmũtungatire na rĩu akĩongithia kana ta mĩeri 5 acokire kũmenya ena cancer ena mĩeri 6 na thutha woguo ona gũtuĩka nĩakĩnyuĩte ndawa cia TB tondũ akĩragwo na TB no gũtiakĩrĩ ũguo tũgĩthũkũmana nake 2020
2021 nirio ajiriirie kuheo kimo kana tuthio kahora mami kana tuthio kahora mami ne tuthio kahora tiga komaka ne tuthio kahora tiga komaka mwaka wa 2020 nirio muiritu waku ohanda nirio ohanda 2020 agiciara 2021 mweri wa mugwanja nirio amenyekanire ena kansa mweri wa mugwanja nirio amenyekanire na kansa nene ajiriirie kirorwo gucekwo uria macekaga andu kuhurwo mbica arafu nirio mweri wa 10 Shiro nirio ajiriirie chemotherapy ajiriirie chemotherapy agithie na mbere na akinyua chemotherapy na Ngai akimuteithia mweri 22 mweri 2022 mweri wa gatano Jennifer Kironi hona tugigeikara mieri 3 tugiikara mieri 3 nirio ndingi kanisa gucukire yacoka riu ona nitugiikara nyota mieri 6 itariki na mbeca cia kumutwara thibitari Ngai kire tuhe njira toka thibitari agakani Ngai amuhingurie murango nĩũndũ wa welfare nirio ndagĩtarĩ maugire to cancer nĩ yacoka nĩegũtwarwo marrow transplant India Ngai agĩgĩtũhe ihinda tũgĩgĩikara kuma 2022 mweri wa 10 mweri wa gatatu mweri wa kana 2023 mwana kwa ndari nginya nanda warĩ ruo rũnene mũno nĩ tondũ no ndonaga ta ngĩkua nĩrĩo acokire Ngai akĩmũteithia akĩmũhingũrĩra mũrango tukiona mũndũ wa gũtwĩkithia interview agĩtwĩkithia interview tukiona mbeca tũikara mĩeri 6 Kenya tũtirĩ tuona mbeca ingĩ rĩu ngũrĩ ndona kana gakwa nĩ gũkwĩra ningĩ Kenya ngĩkĩra aca Jennifer reke India tuona kana nĩ ũgũthiĩ gwĩkwo transplant ya bone marrow gĩkambindi tondũ arĩ na bindi na arĩ na kĩo mũno na nĩrĩo twokire gũkũ mweri wa Dithemba mweri 10 nĩrĩo twaumire Kenya na tuma Kenya tũgĩũka gũkũ na tũka gũkũ tũgĩikara apartment ĩrĩa twambukĩirwo nĩ agent wa Kenya na rĩrĩa twaikarire gũkũ Jennifer akĩanjia kũnjĩra mami nasikia vibaya ni kwa sababu hata nauma na kitu tukiuma Kenya nĩ arĩ na nda ambaye nĩ ahete na kĩmo nĩ kĩaheithĩtie nda yake agĩũka gũkũ akĩheo ndawa ĩkĩhorera rĩrĩa yahorerire nĩrĩo anjĩrĩirie gwĩkwo chemotherapy agĩkwo chemotherapy agĩkwo ya kwanjia agĩcoka ningĩ the next week agĩkwo ngĩ Jennifer akĩnjĩra mami nasikia vibaya ngamwĩra tu utasikia vizuri Mungu ako upande wako Leo Jennifer akomirie thibitari rita rĩa mbere nĩ tondũ pressure yake nĩ yanjagia kũgũa
tugicoka tukiruta rĩrĩa twarutirwo tũgĩũka nyũmba tũgĩikara akĩnjia kũnjĩra mami presha yangu bado inaanguka ngamwĩra Mungu tuache kuonea neema Mungu ako pamoja na wewe niĩ ndungata ya Ngai na ndaikarire twaikarire na Jennifer ta wiki ĩmwe gũkũ nyũmba mweri 18 tũgĩthiĩ thibitarĩ agĩthimwo indo ciothe tũtiĩ kana nĩegũkomio rĩngĩ na thutha wa hau-rĩ thutha wa hau nĩrĩo Jennifer akomire thibitarĩ akĩrwo nĩ emergency nĩ tondũ pressure nĩĩragwa na ũrugarĩ nĩũrambata igũrũ rĩu nĩrĩo akomirie thibitarĩ kwanja gũkomio thibitarĩ niĩ ndiũĩ nĩguo gũgathiĩ nĩ tondũ ũcio ihinda rĩu ndarĩ mũru ũguo mũno tondũ nĩaraturwo nĩ kĩongo mũno-rĩ reke atĩa ahũrwo mbica ya MRI Jennifer akĩhũrwo mbica ya MRI rĩrĩa ahũrirwo ĩgĩũka tondũ yaumire o hau ĩkiuga atĩ kwĩna infection thĩinĩ wa brain na haha rototia-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩronekana gĩthiũrũrũkĩirie brain na matiramenya nĩkĩ makĩmũruta sample thĩinĩ wa nyama ĩrĩho ĩkoragwo ho thutha wa spinal cord na mũrute gĩikare thikũ igĩrĩ magĩtũrehera riboti ĩtagwo meningitis nĩyo ĩ kĩongo rĩu ngĩrigwo Ngai niĩ ngwĩka atĩa mwana wakwa nĩonekana na meningitis na nĩ njiguaga ũrĩa akoragwo ĩhana niĩ ngĩyũmĩrĩria tu na ngĩmũhe kwĩyũmĩrĩria Ngai akĩndeithia tu nĩrĩo Jennifer ndaiguire kĩndũ ta kĩa guthũra yani ta ũrĩa mũndũ aguthũragwo nĩ mũndũ ndũgamĩte nĩ kĩndũ thaa 3 cia ũtukũ ngaigua hakiri ciakwa cianjĩra atĩrĩrĩ ambia Jennifer ndĩmũhoere ombi la toba nikamfanyisha ombi la toba ihinda rĩrĩa ndamwĩkithirie ombi la toba akiuga wega na ngĩmũhoera ũyũ ũngĩ tũtihotaga kũwasiliana na Jennifer nĩnarapianjia kũimba na ndĩna mwana wondi nĩ tondũ nĩ nderirwo ndingiuma wondi ndiga Jennifer twĩna Kristen wondi rĩu nĩrĩo twaikarire Ngai akĩndeithia tu Jennifer akĩanjia kwaga mĩrukĩ mĩriki rathi gũthira rĩu mĩrukĩ ĩkĩaga akĩanjia gwĩkĩrwo oxygen-inĩ yakirwo nĩrĩo rĩu tũtiahotire kũwasiliana na nake rĩngĩ agĩkĩra biũ no nĩerutanagia oxygeni tũgĩikara wiki ya mbere akĩanjia bora
akajera gatere kodu nikore madagetare kimoka abona umwana akajera je akahora 6 to 5 centimeter like pick a 5 itaga maza devi tuakere ni aikera ogero akajera terera atujani maybe akina sasa kukosa kufanya kazi kwani nori tumena namono kaya kenda india tu kaya na Kristo nino eturaria nake ona gote kagatia ragi kana gake riu aya kana gake wina kogodi hindi iyo ndina kogodi niguo tondu gutikire mundu ndingĩagĩtigeire sure Tanyitora uguo mam ndagikemo tanyitora uguo ndagikemo tanyitora uguo ni rugano rwa kiha muno ni rugano rwa kiha muno rwa mutumia uyu no ngithikiriria uria ararira guku tari thaa ici nyumba ino turi taru ni nyumba ino ndi apostle nyumba ino tucenjanagia na tondu tutingihota gukoma gitanda kimwe turi andu atatu tucenjanagia na Brian o ndagika imwe mam tucenjanagia na Brian rimwe Brian agoka guku agakoma na ningathii kuria kumuikaria no ndagweta ciugo icio nigetha ndimuhe mbica ya mutumia uyu thaa ici hau araririra ndari na mundu ungiuka kumumiriria na mwana wake ni akuite kuria ari kuma haha turi guthie na ngari wanjira gukinya kuu uri guka na ngari ni mathaa maigana ni kuma guku nderi 18 hours nurigwa kuma haha ndi ona ingi mwenda muno njuge ni ngwenda guthie kuona mutumia ucio ni 18 hours koguo ndingihota guthie na ndege guthie na ndege ni wanjira ni 1.5 hour ni ithaa rimwe tondu bururi uyu ni ukoragwo wi munene muno koguo kuria ari ni kuraihu na kuria ndi kono ni handu hakuhi nikyo kuona kuma riria nginyire guku India nyambire guthie kumwethana guku Apollo tondu ngwiciragia Apollo area ari ni Apollo eno ya guku Delhi no ndari Apollo ya Delhi koguo ndingihota kumukinyira kuria ari no ni no ndimurie tondu M-Pesa yakwa na yaku no cikinye kuu ari mutumia uyu aigitwo guku ni ciringi milioni 1.5 1.5 million haya nigetha atuthie na mbere na gutuhe rugano rwake aigitwo guku ni 1.5 na ni njui thirikari itu no ingirire ni njui ambassador wa guku bururi-ini wa India kuma Kenya onake ni njui no aingirire korwo mutumia uyu na kana kau kanini gagwitwo wanjira karetwo atia Preston Faranja korwo mahota kuhingurirwo maume bururi uyu mathie hindi ria mundu akwirirwo na bururi-ini witu ni acemanagia na andu aingi magacakaya nake kiha gikagayanu gigathira kiria kiratuma wigue mutumia uyu akirira uguo tondu kiha kiria ena kio gitiri ndari aragairwo ni mundu ndari aragayana na mundu thaici ni hindi arona handu haria angigayana kiha giake na ni hindi arona andu aria angigaira angiitururira
maundu maria aragerera aratakwa okiria ungikorwo wina kio ni no ndimuthaithe na mugerie gwita nginya waheshimu aitu waziri aitu aria mangihota guteithia mutumia uyu ahote kuhingurirwo tondu tha ici turacakaya gikuũ kia muiritu wake no ni njui ati tha ici uguo raigua akirira God forbid thina wake wa mwiri no wambiririe oro hau tondu tha ici atinda handu ethikiire ona tha ici angienda guka guku ndi ndangitikirio tondu ndari na movement ndangihota ku move ndangihota gucokerio passport ne thibitari taru mukawo uyu ndikorwo tutirihite ndingire na passport ino tondu passport moyaga ndone maramenya matiri gutiri hindi ungihota kuma kana uthii handu wina utari na passport ndege-ini ndungihota guthii utari nayo ni njui thirikari itu ni matuiguaga ikorwo Ngai ateithia milioni 1,500,000 thibitari irihwo muiritu uyu aume tumenye ne uma guku tumenye mutumia uyu neinuka ni athia hurukia mwari tondu tha ici mwiri wa mwari uri okuria na ni warehirwo tondu thibitari yaheanire urajirie thibitari maheanite ihinda rigana atia Lekenya ona Lekenya bedige kuheanira uhoro tondu we niwe mwene guo rekeheane namba yaku na ndiwe kana andu nirona thimu yo ina M-Pesa thimu yo ina M-Pesa ni uramiona niwe no raria nayo kana niwe unyitete na moko Asha dene eno ndiragia nayo ni ya Jennifer urahuthira thimu ya kairitu haya rekireke ndimahe namba M-Pesa ni maragutumira reke ndimahe namba yaku hindi ingi nigetha nawe ututhie na mbere na guturikiria rugano ruru nigetha na ithu tuingire haria hagukunyitirira namba ya thimu ni 0701 262 053 0701 262 053 0701 262 053 onakorwo ni igana onakorwo ni magana meri onakorwo ino cancer ni atoria kairitu kanini muno nikumwikirira nginya mbica ciako twarikia nigetha muone no uyu turari uhoro wake a very young lady karari na miaka igana kairitu gaku karari na 25 years kairitu ka miaka 25 kairitu ka miaka 25 niko gaka gatorio ni cancer ni ya gatoria ni ya gikaigathi no riu tutikwenda kana karia aratigire ka miaka 3 na mamu wao mathinikire guku bururi-ini uyu wa India na thaici kiria mareka ni guthinika marathinika ikorwo twahota ikorwo mwathani atuiguira tha tuhote kunyitirira family ino ikorwo twanyitana andu aya murerorera haha Ngai atuiguire tha tu onakorwo gukuhe igana rimwe onakorwo gukuhe magana meri onakorwo gukuhe 1,000 kinini andu ni maratuma mbeca ni maragutumira ucio niguo witagwo wendo wa Kenya na ni njui nginya thirikari itu ni kuingirira nigetha itigirire ni ya guteithia na niwe ningwirire ona korwo wi hakuhi korwo haria uri ni handu hakuhi na haria ndi ndingirahura thimu ici ciothe niguka ingiukire haya riu ndirenda uthie na mbere na gutuhe rugano rwa muiritu waku nginya haria mukinyanitie umuthi o andu aya nao magitumaga mbeca namba yaku ni 0701 262 053 mere wa ruguru gathito 0701 262 053 nawe watuma haha ukanyandikira send no kera Ngai ahe mutumia uyu thayu akorwo no watuma kindu nyandikira send akorwo no watuma nyandikira to done andika tu send na wihowe Ngai ahe mutumia uyu thayu na andu anyahururu andu araikipia andu anyahururu yothe andu a Kenya andu awendi mwega okiria mundu enakio rekei tunyitirire mutumia uyu ainuke I know what nindirageria kwikira igatu-ini ciake
cia haria ari ta imagine rubeka nyumba tagakori na nyumba cia guku rute ino ni nyumba ya goro ino ni nyumba njega ino nditha ici ni nyumba njega ici ngiti nyumba ate cikoragwo na guku kwina heho muno tha ici kau kwanyu kwina heho ta guku tira na heho guku gwitu ni urugari uruko kau kwanyu ni kwambitie kugia urugari hello Nuna jigua guku nginya AC ndirakia nie tondu ndiraigua kwina kiheho kiuru muno riu ri ndirenda na gitio kinene tathie na mbere na gututariria rugono rwaku nginya haria mukinyanitie na maundu riu no ngomwiraga ndariria ndakire thibitarĩ na nĩgwagĩkinyire handũ na kana gaka gake tũtigarĩtie ta thikũ ithatũ nĩgetha Jennifer aingĩre in coma nĩ harĩ rwĩmbo kainire na gatiaragia kana gake gatiaragia karagia tu gakauga gakaria tu gũgeithania no kũgeithania kageithanagia how are you mami ũguo tu rĩu mũthenya ũcio tondũ kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ kana kau nĩ kainire tũrigĩtwo rĩu nĩ atĩa tũgwĩka na Jennifer noruo araigua na gũkaya kũingĩ kwa ruo mũno na kana gaka gakiina gakiuga there is power mighty in the blood of Jesus Christ there is power mighty gakiina maita matatũ ngĩrorera mwana ndarorera mwana nako gagĩthitũka tukianjia kuina ndathire Jennifer ngĩkora bado no arathiĩ na mbere na ruo na tondũ tũtiraiguana aria marakuhurira ndombete mere matige gukuhurira thaa ici ndonire bado
Magaid. Atrere wa Jennifer. Wa Jennifer. Nyumba uri wika. Oh my. Aborore no. Ole. It's okay, Mama. It's okay. Aratako no demurie tunagiteo munyitirira mutumia uyu. Thank you na ni tondu wa ucio woka guku. Thank you muno. Thank you. Thank you muno. Thank you. Aratako nyumba ndete gwika wega. Namba ya nyina wa Jennifer hau ya 0701 262 053 0701 262 053. Mutumia uyu ahingiriirio kuu ari tondu ndangihota kuma na ndangihota guthie ni undu wa ciringi milioni 1.500,000. Ni njwiti mbeca nyingi tunginyita na tuheane okiria mundu enakio kana ni igana rimwe. Nyina wa Jennifer andu ni maragutumira support aborore kana maragutumira yakomaka ucio abonegere ucio woka thimu Daisi zikinyete ke aratakwa no ndimwihoere uthaici tondu rugano rwa rwi haha no rugano rwa kieha ona no nyende tutia twage kurucokera hindi ingi. Mutumia ucio ni ararira muno na no nyende twage kurucokera hindi ingi riu twambe tumutumire mbeca citu na ni njui
Ngai witũ nĩ ekũmũrathima inyuĩ mũnyitĩrĩre ũrĩa mũkũhota o mũndũ nĩ atume kĩrĩa ena kĩo mũtumia ũyũ ainũke namba yake ya thimũ ya hau ya 0701 262 053 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima 0701 262 053 rĩu nĩ twambe tũtige ona gũthikĩrĩria rũgano rwake hĩndĩ ĩngĩ rĩu twambe tũmũnyitĩrĩre 0701 262 053 0701 262 053 I know nĩ gũkoragwo gwĩkũritũ rĩrĩa ũraria na mũndũ na thimũ na ndũrĩ hakuhĩ nake no ndũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka kũrĩa arĩ nĩ kũraihu na kũrĩa ndĩ na ndaga gwĩka ũũ arĩa maranitagi makĩnjĩraga karangũteithia mũtumia ũyũ nĩ mũkaugaga nĩ ndaregire kũmũteithia na niĩ ndingĩrega gũteithia mũndũ ndingĩrega kũmũhe platform noguo ndĩreka rĩu ndĩrenda twambe tũtige kwamba gũthikĩrĩria rũgano rwake tondũ ũma nĩ atĩ Jennifer nĩ ahurũkĩte na tondũ Jennifer nĩ mũthiu-rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ theci tũngĩka tiga gwĩtĩkĩra Jennifer nĩ athiĩte na ithuĩ twĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra nĩgetha mũtumia ũcio nake ngoro yake hone rĩu ndĩrenda ũingĩre thimũ-inĩ yaku namba ya nyina wa Jennifer ya thimũ nĩ 0701 262 053 0701 262 053 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo we watũma nyandĩkĩra tu nĩ watũma 0701 262 053 0701 262 053 abai mũtũme rĩu handũ maranjĩra matiraigua nĩ ũhoro wa mũtiraigua Zero 0701 262 053 0701 262 053 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima o kĩu mũndũ wĩna kĩo kana nĩ ciringi 10 o kĩrĩa mũndũ ena kĩo mũnyitĩrĩre 0701 262 053 ya ona ũngĩtũma wĩ Kenya nĩ cikũmũkinyĩra M-Pesa ĩthiaga kũndũ guothe 0701 0701 262 053 we watũma nyandĩkĩra tu send Zero 0701 262 053 Gajigwe kana mũratũma Hello. Hello. Nĩ maratũma? Nĩ maratũma. Rĩu ndĩrenda ũmarĩrie tondũ me haha na nĩ marakũigua. Ndĩrenda ũmarĩrie ũmere ũrĩa we ũrenda. Na warĩrie andũ a thirikari itũ tondũ nao nĩ njũĩ no marakũigua na nĩ njũĩ nĩ marĩ ngoro njega. Na warĩrie andũ a wendi mwega. Ya, rĩu marĩrie nĩ magũthikĩrĩirie. Nĩndĩraria na inyuĩ andũ a wendi mwega. Nĩ tondũ kũhinyĩrĩrĩka kũrĩa hinyĩkĩrĩire. Mũno nĩ maigua nĩ hinyĩkĩrĩire. Na nĩndĩrabatara mũndũ wa wendi mwega angĩũka andeithie tu hote kuma bũrũri ũyũ. Na ningĩ no hoye thirikari ya gwitũ Kenya ĩtuĩka tu ya kũnjigĩrĩra tha
Nigetha thimukie gacoco gakwa gatigatecekere guku tondu ona nyumba tene turi riu ndirendekana kuo nĩ tondũ nĩrenda kũmĩheana ningĩ ndirĩ na thayũ nĩ tondũ nĩndĩramenya Jennifer arĩ kũrĩa Kĩyu no njetereirwo nĩgetha thiĩ ngamũthike tũtirĩ nginya na mbeca cia mathiko niĩ ndungata ya Ngai na ndendirie mũgũnda wakwa nĩ ũndũ wa mwana wakwa ngatiga itarĩ nginya mũgũnda ina mũgũnda nĩ wendirie ni sawa nĩ mũtumia wĩna ruo nĩ mũtumia wĩna ruo na nĩ mũtumia wĩna thĩna I wish twamũnyitĩrĩra I wish ũtukũ wa ũmũthĩ twamũtuĩkĩra tũkĩrathimo I wish mwathani atũteithia tu tũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ waheshimu waitu angĩkorwo wĩ hau na no ũmũteithie ambassador wa gũkũ India angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩkĩka mũtumia ũcio arekererio aume gũkũ angĩkorwo harĩ ũndũ thirikari ĩngĩingĩrĩra ũndũ ũcio ũrokinyanĩrio na ihenya nĩ njũĩ nĩ rũgano rwĩna ruo ndirĩ ũndũ ũngĩ niĩ ingĩhota gwĩka tondũ mũtumia ũyũ ndarĩ hakuhĩ na niĩ na kũrĩa arĩ nĩ kũraihu no ndĩna ũma atĩ ũrĩa ingĩhota gwĩka nĩ ndeka tondũ ndamũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra na inyuĩ ndamũthaitha thiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra o kĩrĩa mũndũ enakĩo ona akorwo nĩ igana rĩmwe we mũtũmĩre M-Pesa kũu ĩrĩ no ĩgũkinya ahote kũhurũkia mwana wake namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0701 262 053 nĩguo ũguo mũrauga korwo Ngai ateithia tu mũtumia ũcio athiĩ athike mwana wake niĩ nĩ njũĩ ngoro yake kwambĩrĩria gwa kũhona gwake no kwambĩrĩria hau rekei tũmũnyitĩrĩre 0701 262 053 no maragũtũmĩra no maratũma ũcikinyũtake mahete 150 thaa ici makũhete 150 ndĩmahe namba rĩngĩ nĩ wĩra mũritũ ndĩraruta tondũ ũũ ndĩreka nĩ gũkoragwo gwĩ kũritũ mũno nĩguo no nĩ njũĩ mũkayo waku nĩ ũrakinyĩra andũ aingĩ 0701 262 053 arata akwa nyitĩrĩrai mũtumia ũyũ na nĩ njũĩ andũ aya no magũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra na nĩ njũĩ gũgĩkinya rũcinĩ nĩ ũgakorwo ũkĩraha kĩama kĩa Ngai tondũ Ngai witũ nĩ okaga kũgirania maithori
koguo gwenda tu gukuhoera Ngai akuhe thayo ndiramenya na ambassador wa guku uri ukirugamiriire a Kenya itu guku India etagwo Mheshimiwa Peter Munyiri ni njui nake no njui no ekuingirira uhoro uyu na Ngai aromateithia ni njui 1.5 ti nyingi andu a Ngai 0701262053 Mire Gathito 0701262053 Mire wa Ruguru Gathito okire mundu ena kio mutumirei no ciraingira waikara ugitheragia message nigetha ucione tondu no wage kuona message aikona ciraingira message cire nyingi Ooh, 0701262053 tuma yokire mundu enakio we watuma kanyandikira tu sent umuthi gutire ginya gutambura no watuma tondu ona thimu ire ragitumirwo iri oro kuria ikuraihu muno nani koguo we watuma tomatu no ciroka ndukire kende mahe namba biu 0701262053 ndi aragika wega ndumaririe ni marakoigua ya no mathikiriirie nukuuma 0701262053 no ciroka waikaraga ukijiraga ni cigana o majirani ni mokire mageithie no mere ona no mekuhotanirwo ni Ngai amen thank you ndirona arata ko ingi muno maranyandikira ni matuma mamake je thii na mbere na gutuma Waithaje Priscilla, God bless you. Elizabeth Kerry, God bless you. Samuel Muredi, God bless you. 0701262053 Ega fruit bed onawe tuma kedu 0701262053 watu matu nyandikira sent no ciroka niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ rĩrĩa ndĩraigua nĩ iratumwo Ngai 0701262053 Njoroge wa Interior, Veronica Mwangi, Neri Lane Staji Tess Jane Waweru, Faith Katana 0701262053 okiria wina kio wetuma na Ngai witu ni agukurathima no ciroka ni gwikinya rucine ni tukamera tukinyetie ki ana njitikitie Ngai ati Ngai ni agukuhingurira murango wa irathimo amen wone njira yaku ya kuinuka Ngai aromurathima mundu gwitwo Susan Dia, God bless you. Faith Katana, God bless you. Siptoria, God bless you. Mundu witagwo Joyce Kimari, God bless you.
Philomena Jeb Shumba, God bless you. Margaret Dairo, God bless you. Charity, God bless you. Mudu itago Jaska Josi, God bless you. Teresi Angeli, Ijeli Vito, God bless you. Mase W Kamau, God bless you. Gayaro Muradima. Anita Fem, God bless you. Washuka, Catherine, God bless you. Priscilla, Wamboyo, Ruse Goto, 0701-262-053. Umuthi ndirata abura message iria ndirandikirwo haha tondu thimu yago confirm iri ona kuria kuraihu. Koguo we watuma ukanyandikira na watuma na nika gutambura ndio haha. Nikki Jerry, God bless you. Maggie M Hinga, God bless you. 0701-262-053. Mary Waruguru Gathitu. No siroka kana manogire Ngai. No iroka. Ni iroka. Nduge ikale okimeraga Ngai amarathime. Ya marathime na mapararie mihuko yao Ngai ame kuria tole kwita. Amen. Ngai amongerere. Mwihadungu Anjogona Kimwa Bebe Ruse Shege ona korwo nikio kira mundu ena kio wetu matu. 0701-262-053. Joki Paul, God bless you. Charles Wanjohi, God bless you. Gift Dolcas Jemo, God bless you. 0701-262-053. Margaret Irongo, God bless you. Moni, God bless you. Totania Taria Gitonga, God bless you. Mikisha Daru, God bless you. 0701-262-053. Ruserona David, God bless you. Charles Karanja, Betty Mso, Sharina Liz, Eunice Kobi, Margaret Moneki. Ashio the drado manera malanya de kira Facebook kwete ne maratuma. Koguo na ine direte kia na uginya korwo mwena waku ne iroka. No radaria. No iroka. Maria Moses, God bless you. Elizabeth Karanja, God bless you. John Degwa, God bless you. 0701-262-053. Lebre. Hello? Hello? No hote kumenya ne cigana thaa ici? Ariane ne cigana? 190. Okay. 0701-262-053. Mwire ona icio cia muthenya cigucangitwo oro haha. Ini. Mwire ona icio ri. Ona icio githe cigucangitwo no aria ngwikireire ka video. No, ini. Uda isi pesa ciothe wena cigana? 332,840. Ini. Anataka mututhie na mbere na kumunyitirira. Ndamenya ni wira muritu kuhurira mundu thimu. Na andu magetikira gutuma ni njui ni wira muritu no Ngai no mwega. 0701-262-053. Watuma nyandikira sent, watuma ukanyandikira sent nigetha ngutamburirie oro haha ati no wagituma. 0701-262-053 na Ngai witu ni akumwika wega. Riu nie Ndio sokia gado ni acio marathio na mbere na gutuma.
kumapararia kumatugano wa magegania kumaũranĩrĩra mbara cia mũcukani mameremie mawĩra-inĩ mao. Amen. Rĩu ngwenda gwĩtĩkia Ngai atĩ tũgĩkinya rũcinĩ rĩ nĩ ũkahe ũira mwerũ. Amen. Ona wona gũkũ nĩ thaa 7. Na ithe ndũgũkĩra nĩ gũtukire. Nĩ gũtukire. Rĩu ngwenda wĩtĩkie Ngai atĩ rũciũ nĩ ũkanjĩra nĩ tũthiathiĩte. Na 3:59 rĩu. Ndũkĩreke tũthiathie tũkinyie ona okorwo nĩ 5 rũciũ ũkamba gũthiĩ thibitarĩ na kĩndũ. Nĩguo nganyĩkorwo nyitĩte kĩndũ. Ũgathiĩ ũmere rĩu rĩ. Ũgathiĩ ũkĩmonagia ka video gaka ke page-inĩ ya Karangũ Múraya ũkamera tarora ũrĩa ndĩrekagĩrwo nĩ andũ onao nĩ maiguaga no makũrengere. Nĩguo nĩma. No ũngĩthiĩ ũtarĩ na kĩndũ ndũĩ matingĩkũigua. Matingĩnjigua. Nĩguo nĩma nĩguo. No rĩu ũngĩthiĩ ũnyitĩte kĩndũ rĩ. Amen nĩ akũhe. Ũngĩthiĩ ũnyitĩte kĩndũ githĩ ndũkuona nĩ magagũthikĩrĩria. Nĩguo nĩma. Ndũkĩreke njarie na arata yakwa tũgũkinyĩrio no korwo nĩ 500,000. Ĩndĩ arata akwa mũtikĩmũtũmĩre. Nake ũcio wĩna thimũ waikara agĩtwĩraga nĩ cikinyĩte kĩ. 0701262053 Mary Gathito. Arata akwa reke tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Ndũngĩmũnyitĩrĩra nake mũrata wakwa wĩtagwo Bruce. Acokera rũgano rũrũ YouTube-inĩ ya Karangũ Múraya gwĩkinya rũcinĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tuonete kĩndũ. Na mũtumia ũyũ agĩthiĩ thibitarĩ ndagathiĩ moko matheri. 0701262053 Arata akwa reke tũmũsupport tu na Ngai nĩ ekũmũrathima. 0701262053 ole watũma nyandĩkĩra tu send na Ngai witũ nĩ agũgwĩka wega. Ngai amarathime mũno makĩria atĩ mararuta. Ngai amahũranĩrĩre mbara ciothe cia mũcukani. Ngai amatheremie mawĩra-inĩ mao Ngai. Ona mũrata waku wĩtagwo ndagĩtarĩ Ruth ũrĩa wa Baraka Smiles. Na Ngai amehererie mĩrimũ. Gũtikanagĩe ona mwakĩteceka ta ũrĩa ndĩratecekire gũkũ. Ndũkamake. Dr. Ruth wa Baraka Smiles onake nĩ agũtũmĩra 20,000. Ngai aromũrathima mũno. 0701 262 thiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega. 0701 262 ũrĩa ũrarora no ararora. No ũrarora nduge. No kontinenti. Hatirĩ na thĩna. 0701 262 053 Andũ aya marakũnyitĩrĩra kwenda kũmera atĩa? Ndĩrenda kũmera Ngai athiĩ na mbere na kũmonekanĩra. Ngai athiĩ na mbere na kũmaramĩria mĩhaka. Ngai athiĩ na mbere na kũmagitĩra maũru mothe mangĩkorwo magĩũka mbere yao. Ngai akameheria. Ndume yothe ĩngĩkorwo ĩgĩũka nĩgetha mahobanĩrie. Ngai akamĩeheria mbere yao. Ngai amehererie mĩrimũ, amehererie ndirũ, amehererie ndaimono iria ciũkaga nĩgetha cikahurunja mĩciĩ na ikahurunja mbeca cia andũ. Ngai amehererie nĩ tondũ Ngai nĩ mũthingu. Amen. Nawe Karangũ Ngai akũrathime. Ngai agũtũũrie mĩaka mĩingĩ. Kaba ũgathiĩ na gathima andũ mauge warĩ wa gũteithagia andũ arĩa mena thĩna ta niĩ. Amen. Thank you.
0701 262 053. Ngai aromũrathima mũno. Thiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Ũrĩa wĩna thimũ nĩ arauga no ciroka? Nĩ rũgano rũritũ. Ongerera ndĩraga. Ũkamake no igũka. Koguo ngwenda tu rũciũ rũcinĩ nĩ ngakũhũrĩra nĩgetha ũnjĩre harĩa ikinyĩte na njuge Ngai witũ arokũhe thayũ na Ngai agũteithie gwĩtĩkĩra. Nĩ haritũ no ndũkamake, Ngai ena hinya. Ndũkamake. Koguo kwenda tu kũmwĩtĩkĩria tondũ ndĩramenya ona wokĩria nginya njirani nĩgetha mũhurũke nĩ tũkaria rũciũ mũtwĩre harĩa tũkinyĩte itiguo. Na Ngai arokũrathima mũno nyina Jennifer na akũmĩrĩrie. Amen. Ngai aromũrathima arata akwa. Asante. Na arathime arata aku othe. Nĩ tũkama update rũcinĩ. Thank you. Ũnjĩre harĩa makinyĩtie. Thank you, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno nĩ tondũ wa kuma rũgendo na ũgacoka ũgoka. Ngai akũrathime mũno. Nĩ akũrathima, nĩ mwĩhokeku. Thank you. Okay, bye. Bye. Thank you mũno arata akwa. Ngai witũ aromũrathima. Ndikwenda gũkĩria hau. Nĩ rũgano rwa kĩeha. Ucio nĩ ũmwe witũ. Na reke ndĩmwĩkĩrĩre, by the way, nĩ tondũ arĩa matoĩ Jennifer no. Ka video kau ndamwĩkĩrĩra hau. Nĩko ka Jennifer. Ũngĩrora page-inĩ yakwa gaka ndĩraposti thaa ici. Ucio nĩwe Jennifer Wanjiru. Ucio nĩwe Jennifer. Ndamwĩkĩrĩra gabica ka Jennifer hau. Rekei ndeciria huruke tondũ rũcinĩ tũraroka thibitarĩ tene mũno rũciũ na aposto na mũhoere mũno. Nĩngwenda kũmwĩra ũma mũhoere ndungata ĩyo ya Ngai nayo ena mathĩna maingĩ mũno aragerera, ena moritũ maingĩ na mwĩrĩ wake no ũramũthĩnia na ti mwega, no nĩ tũgwĩtĩkia Ngai atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. No nathiĩ na mbere na gũthondekwo na tondũ rũcinĩ twĩna appointment ya thinacara mathaa ma gũkũ. Mũnjĩtĩkĩrie tu tondũ no nginya ngathiĩ kũmũtwara. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu njage gũkĩria hau na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Njuke Ngai amũrathime. Thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra nyina wa Jennifer na mũhoere Apostle John Paul, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Ngai witũ aromũrathima na mũgĩe na ũtukũ mwega. Thengiũ.